Kũrũmĩrĩra ndũgamano na hathara ĩrĩa yagũmĩire bũrũri hĩndĩ ya mũrũrũngano wa arũmĩrĩri a Azimio Jumatatũ hetũku na ũgwati ũrĩa ũrĩ mbere kwanjĩrĩria kiumia gĩũkĩte, rĩu athikabu a kanitha wa Catholic bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra kanjũ yao maugĩte harĩ bata wa President William Ruto kũgĩa na gĩikaro na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga marĩrĩrie ũrĩa ndũgamano ĩyo ĩngĩteithũranwo. We come here today to plead and ask our president to follow through with his promise to sit with and listen to Honorable Raila Odinga and other leaders and come out with some reasonable proposals to address the main plights of our country. Athikabu aya maugĩte nĩ meharĩirie gũtongoria mĩario gatagatĩ ga President na Odinga, mĩario ĩrĩa ĩbatiĩ gũcirĩra moritũ ma mũtũrĩre marĩa magũmĩire a Kenya. The two need to establish a common ground to address the ills facing the country and restore the sanity we need in our country. Atongoria aya a kanitha maugĩte hatirĩ nganja a Kenya nĩ magũmĩirwo nĩ moritũ mũtũrĩre-inĩ. People are struggling to make ends meet. The devastating cost of high cost of living and inflation, the high crippling taxation, excessive borrowing. Na ona mbere ya mĩario ĩno, athikabu aya morĩtie Raila Odinga ateanĩrie mĩrũrũngano ĩrĩa etĩtie kiumia gĩũkĩte, makiuga nĩ ĩracũngĩrĩria mwanangĩko wa indo na mĩoyo. Mĩrũrũngano ĩyo ĩkahũthĩra ayuthi ũru tondũ matirĩ na mawĩra, makĩririkania Azimio atĩ thirikari ndĩgwatagĩrwo kũhetũkĩra mĩrũrũngano ĩndĩ nĩ kũhetũkĩra gĩthurano. The call that the current government must resign and be replaced by the leader of Azimio la Umoja by acclamation is dangerous. We therefore appeal to all leaders to pursue the path of peace and dialogue. Athikabu aya oho merĩte President Ruto atige kwĩhũra gĩthũri na thirikari ĩtige kũhũthĩra maabitha a borithi kũgera andũ ngero na ĩhũthĩrie akenya magoti na itige ũitangi wa mbeca cia mũingĩ na kũhe andũ mawĩra kiundutho thirikari-inĩ. The chest thumping from those in government that they will not dialogue with the opposition will not solve the concerns and problems Kenyans are saddled with. The appointment of the bloated CSs does not show sensitivity to the prevailing economic situation. Gũkĩrĩ ũguo, marenda a Kenya mathiĩ na mbere na ũrĩmi rĩu kurĩte nĩguo kũgĩe na irio, nao onjoria marekwo mahũre biacara nĩguo gũkũria bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.